Tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na wetereri mũnene wa maũndũ matiganĩte marĩa marabatara kũhingĩrio nĩ thirikari njerũ, ũmũthĩ makĩmũrĩka mamwe ma marĩa mangĩenda mekĩrwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Gĩathĩ-inĩ kĩa mũkũyũ mwena wa Kĩharũ Mũrang'a, tũrakora onjoria ogwata agũri arĩa mbere nene morĩtie thirikari ndĩkae kũnina kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩa kĩheagwo ambunge, kuona nĩ kĩmateithagia mũno makĩria mwena-inĩ wa mathomo. Mũtũtetera kũrĩa bunge na nĩgetha ici cia CDF mbeca ici cituĩke gũkinyĩra mwana mũnini, tondũ ciaga gũka nĩma tũkora mĩkora mĩingĩ ciana citũ cikũbatithio ituĩke mĩkora. Mũingĩ ũyũ ugĩte ũkoretwo ũgĩtio namba cia mĩgũnda rĩrĩa marahang'ania na bataraitha ya raithi, makiuga ti andũ othe marĩ namba ya mũgũnda, kuona angĩ makomboraga nĩguo marĩme cia kũrĩa na cia kwendia, ũndũ ũyũ agĩkorwo arĩ kĩhingo kĩnene kĩa Akenya gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno. Nĩ tũngĩũria ũguo mwekĩrĩte mũcenjie methodi, mũrehe methodi ĩngĩ nĩgetha mwananchi wa kawaida akinyĩrwo nĩ bataraitha ĩyo. Mũingĩ oho no ũrĩtie thirikari ndĩkae gwĩtĩkĩria ciana cia grade 6 iria igwĩka kĩgeranio kĩa mbere gĩa CBC gũtwarwo mathukuru-inĩ ma secondary, makiuga mabatie gũthiĩ na mbere na mathomo ma grade 7 marĩ o thukuru-inĩ cia mũthingi. Twana tũmwe nĩ tũnini, rĩu mwana wa class 6 rĩ ũrĩa ũranjĩta cũcũ rĩ erwo athiĩ secondary rĩ arĩhotaga rũrĩkũ agũthiĩ secondary arutage wĩra ũrĩkũ kũu. Aciari a ciana iria ikoragwo na mawathe nao makĩrĩra atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũrĩte methete ũrĩa mangĩkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ arĩa marĩ na mawathe, no mwĩhoko wao nĩ kũrĩ thirikari ĩno. Koguo nĩ ihoya rĩakwa nĩ thirikari korwo yatũrora ta ciana twĩna ciana cina mawathe, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩkinyanĩria ũtungata ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ ciana ici na kũrũmbũiya ciana iria ingĩ twĩna cio ikahota kũheo nginya basari ikahota gũthoma, nĩ tondũ nĩ tũcokaga na thĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũramarera tũkaga nginya mbeca cia kũmathomithia. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũrora mũtaratara mwerũ wa ũngania wa magoti ũrĩa maugĩte nĩ ũramahinyĩrĩria mũno, kuona nĩ mararengwo mbeca rĩrĩa mekũrĩha magoti na njĩra ya thimũ. Wanjikũ wa grassroots ya thĩ ona ndaramenya irarĩhwo atĩa. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũthangaĩtie, ũrakora nginya na pini yaku ena mũndũ. Nĩ twathĩnĩka, tũririkane na nĩ ũngĩatwĩtire mũcemanio kana ũke ũtũtarĩrie. Thogora wa irio na nditi ya mũtũrĩre ũkĩoneka kũritũhĩra Akenya aingĩ, gũkũ thirikari ĩkĩhoywo kũnyita itemi. Ruta rĩu kũngĩaga mũtihe na mũtinya mũkũrũ ũkaga kũhoya, ũkaigua ahoya gĩtheri akahoya nyeni akahoya kĩrĩa kĩngĩ ndarĩ kĩndũ nakĩ. Ta rĩu ũkoraga mũndũ na ciana kuma 3 mũgwanja, ciana ici itigĩa kũrĩa arenda gũciethera kĩndũ gĩa gũthoma nakĩ, no gĩkinya harĩa mũndũ ũcio wakora ũtika ũndũ kangĩangĩota, ona thaa ici kwĩna nginya mũtaratara kwĩhe irio. Makĩria ma thikũ 100 rĩrĩa thirikari ya William Samoei Ruto ĩkoretwo wabici, Akenya makĩheana mawoni matiganĩte o ũndũ ũmwe na gũikia ihoya rĩa mabataro marĩa thirikari ĩno ĩbatie gũkorwo ĩkĩrũmbũiya. Wakĩigua Kamũhũa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.